Aya, good. Thegio githina mbere na kwirorera Inoro TV. Ndomereri cianyu ni nyingi na ni njega. Taru hari mundu wanjira atiriri Kamau ira andu a nyumba ati thiini wa kirikaniro haria thaburi yugaga ni uhoro mwega atia ona wi gikeno atia kuona andu a nyumba imwe maiguanite. Ugithoma ibuku ria thaburi ndarauga ni ha no ni handikitwo uguo ati ni uhoro mwega atia ona wi gikeno atia kuona andu a nyumba imwe maiguanite. Mundu cio nake ni Mama Kimani kuma na Ikuru. Mama Kim kuma na Ikuru aranjira uhoro wa andu guthie rugendo me hamwe ukoragwo thiini wa ibuku ria Amos 3 muhari wa 3. Amos 3 muhari wa 3 ndio Amos na Gikuyu etagwo atia. No ni ngoria muturi wa muiro Amos na Gikuyu ni ibuku ririko. Nake Jo Mudi arauga ugithoma Isaia imwe hari 18 riu ri gioka itucire uguo niguo Jehova ekuga atongoria Mount Kenya itaritari ndundu rihuragwo na njugume emwe. Muthome Isaia imwe 18 heragwo riu ri gioka itucire ati uguo niguo Jehova ekuga. Tabe kuma Makueni arauga Isaia imwe 18 ona no yararia uhoro ucio wa ukai tucire thengio ni tondu wa kurumira ndereti ino twina ona Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri na mukahota gukorwo mukinjokeria na mukinyandikira SMS njega na ni ndimwiraga andu aitu ni ndire na guoko kana na guoko no ndi haria muri ni njui yanagiria kayo. He mundu rakuria atiri Mheshimiwa Kimani Raila arokira ha maundu-ini maya taru no ngwenda kuria kiu ngwirwo ndi wa handshake atiri horo ici cia kiri ari Raila arokira atiri ni riri mbere yo toto ena thayo ri muingiri miaka 5 ri no akonekana agiukira handu reka nguririkanie arathukia thayo wanyu naki itheri ai na thina Kenyatta mwe mwenyewe Raila ri ai na thina na Moi no rwama ginya kukugarwa thirikari Kibakire muthuri mwega murwaru ari murwaru amwa accommodate ri ngida muthinirie ne muthinirie so dalili ya mbura ni matu. Let's use our common sense. Dalili ya mbura ni ki ni matu ni kimundu marathi akiugaga akirutaga na hinya akiugaga ta BBI araugire mpende musipende uria kuga niguo gwikate guguthie na point 9 iria cia gwetirwo ri gutiri handu point 9 ciugite horo wa Kenya wa gucenjia katiba gutiri handu ciugite horo wa referendum point 9 gutiri ciugite president witu gutiri handu agwetete horo wa referendum horo wa gucenjia katiba ndari agweta ono horo wa Ruto kugatiwe ndari agweta. You get it? Kogo no tukona mundu ni aciake ona tayari uri tuge mundu cio ri kuri mucokerio wega ri ona amaciara ni irwo ri ndemwe ri mundu namenyaga mundu hana atia kuri undu ungirwo mundu kangethe hana uga acha kangethe ri uri ndi mwiti guo gwate no e mundu gwate ucio ni kangethe ucio ni kangethe ta onu wikani na njire riko iyo na njire uri ngwiciria mauri nimo meciria make mundu njoke njuge atiriri uguo ndocio magweta ibuku ri tuke hamwe twaranirie ri kangethe na muciĩ gwaku mungena na mutumia waku ri na ciana ri mbago emwe na thina no ngiriririe piu kwaria watonya nyumba ndukwenda kwaria ona hanini nigo utonyo hurite thaburia na ki na karagaca wayo iyo kauga itire nyama na ti nyama urehete aya ukirehe arwe othe ri na urege kwaria ri mutumia ndeka ya mwisho ri arika ri neither aria group ini cia atumia uria muhatiririe kana aria he pastor tadu orocio no makawarie nigetha umume hau ni otorete tutingituika president akaragiria media ini na ituka mucokeria media ini acha ni tuguthi uru niguo iu hau ri ni tuguthi uru tadu aria media ini tuka mucokeria media ini ri ni twakiruka na ibuku ria ki ria Ngai ukai tuikare amwe twike atia tucire riu ri na ni ngoria kiuria giki Mugikuyu ndindi na Kamanda maina wa Kamanda ona angi mari kuo no hari acio ni watongoria aria mara ungithiginya kuria icagi-ini ri andu no marathogothana iki uteti niende uyu niende uyu niende uyu muhurithania wa Gikuyu na Gikuyu ri ni Raila kana ni Ruto riu ri reka njuge eri ri inwa ni othe athari ndikuona Ruto agituika ni muhurithania ni undu wake na ndauga uguo thiini wa ngoro yakwa na nie njitikitie Ngai nie twi very close
na Ruto twi very close na munene no maheundu meri njui ndire ndaigua Ruto akira mundu ni tuthi tukahure andu aya no na korwo ke protect urumwe witu na urumwe akiama na na protectaga maundu maria twaririe na tukiguithaniria he protects that na na uguria hindi ingi very important when anyuite muma kiapo kana kio muma ucio na anyuite ya kwirwo we twakuhe muma uyu teithagirie mundu uriku president uyu ucio ni anyuite no mundu ungi utari handu arokera na agatuika NC na naroigo ria gwika na guguthiiri no kona group ino riu ira na kamanda eke support uhoro ucio ri mundu ndari constitution ine ndari mundu ti muthure mundu ni atonya kuharagania ungikea kuga ni haraganio nundu wake ningi no riri no mundu uyu na arumiriri yake doesn't matter nuthu ya bururi oka guria tariri kang'ethe na ni gwenda muno ena nuthu ya bururi twarie ma tuthi ibuku-ini ria Ngai tonyenda kuriba muno ibuku ria Ngai tuge atiriri Ngai na ikurukirie ngoma guku thi na no Ngai angeugire tutikane tutikana ko tuna thina ri tungituraga uguo tuikaite muturire mwega no mundu ni angicaragia kaundu kangi kega kana koru na haria thutha maundu ma Ngai atuonirio mega ri kae utari kaundu koru na thutha kangikika agikurukia ngoma ku maundu mothe there tu kwi Ngai na kwi ngoma maundu maya mungithie kinya siasa-ini there is a winner and a loser na ndingituika ni ndatuika loser huri andu haragania andu dunya andu nyumba ciao jine biashara ciao githumuna kuria kungi nigetha nduike accommodated. It is wrong with the spirit of the book of God. It is wrong. Tugutuika uguo tugukirietia andu aria angi mekage uguo nigetha meke atia ma accommodate. A loser must agree as a loser. Tayuka gwira ri tu otule Uhuru na rugamite na Kibaki na ni ndari ho ndari mwana wa Kanu Uhuru rugamite na Kanu tugisupport twakenya handu hana ri ithuĩ tugicindwo Uhuru tukiaria nake na andu atwe no na arutwa tukiuga ati immediately nigetha andu itu matikaambĩrĩrie harori ni tuthie immediately sare na tuge atiriri ni twetikira nigetha tukipuke andu magie na thayu bururi ukiagira gutie na haro mundu uyu maita mana ndagietikira ni muhote mundu uyu na uyu mena munene ri no arathi akaria kauga ati kura ciake ni ciairwo atiriri akiaguria tu ni ahotagwo ndari ahotwo we hariwe ndari ahotwo no tuge atiriri korwo ni tukiaria horo wa mai ni ahotagwo to ni kuri igoti na igoti ni ricokagira na rigatua cira ucio several times ona akiheo chance ya gucokera ki gucokera githurano na cokera githurano-ini tandu arorete hari Kibaki ni arorete nigetha kugia na coalition government na nikiona makihura Ruto muno ta Ruto no oreganaga na maundu macio mothe akauga democracy no makarumirirwo no makauge winner na loser ona America miaka magana meri ma 50 there is a loser and there is a winner ningi kiugo matumagira atiriri winner takes all. Let me tell you, to Kabila 42 or 43 in this country. No, anga 44 leo. Anga 44. Kuna makode. You about 44. Katiba ito yugete ati president and the deputy an opposition. Ugo yugete. Koguo ri no makakoro na loser na winner na andu acio eri kucinda ri no makakorwo maybe it's two tribes tonari Uhuru ari Mugikuyu na Ruto akorwo ki Mukalenjin makorwo maria no mawini ma thirikari kang'ethe tukiaria horo wa mari kundu guothe ri ni inclusive tondu tupudukite protected niki ni katiba that after that the government no maka ithondeko inclusive ya andu othe na niguo tuhana koguo andu kuga ati amwe guthia kuga ati andu mati inclusive ri una tunge kiuga ri in a good way and in a good faith. How do you say were people inclusive? No. It was not inclusive. They were okay na inclusive. No la tugagati. No go yona go shono kuwa ile gina thutha. No yo de yona ga ejono. Ni tushira shira wa mwega tawamuru tawamwega na watu manyone maundu na njira ingi thengio mwechimwe ugo horo no kiugaga horo ri kuratwika gikuyu ri kihanite muhiki wa kwiendia yes riu reka ngwire ri uria ingiuga ni atiriri ni thoni tutikae kuonekana tugithie koinange ni undu wa mitugo itu ati gutire kundu tutari tuonio ciringi ni tuthire ni tumwiri irikane atiriri kwi muoyo na andu othe ni marona
kwi mundu raba ngondo munene muno makiria rucio akaga gukira niguo agathie mahinda maitu guku thi ni very short ni tuikara ibuku-ini ria Ngai na tuge atiriri from today and I'm going to preach that ni tumei thayo tukire central da muthaitha mutige haro andu amuranga pole sana ni undu wa ndindi njoro he is a young person na tuge tukimutaithagia kamana na we muthuri na we muthuri ri etikira utiga kuhurithania na keharo kana kemeke ate niguo atiriri wa muico mucimiwa kai we na niguo nawe wakire kiria ri kaura kundirio ki America woko cenjetie uguo atiriri nawe woikaine na diktimorano niriri mundu na kinyaga andu akarikana atiriri he maundu meri na niguo ngoro guteka Kang'ethe haha na we ndio kana gikinyite hau hari wa mbere miaka ya ndinayo ria ndigaritie niyo menyinyi miaka koguo yo menyinyi ri no makadi manage ciana cia kweti kona ngiaria maheni itikona ngiaria umuthi uyu ngori urucio niko mamislead wakeri ni kwipanga guthi matuini maundu ni meri nie kwari uhoro wa ma na kwipanga guthi matuini na guthi mundu ngijeheria u kana urehe mbeca kana urehe ndui hau ndingihera kwaria kihoto na kwipanga guthi matuini maundu ni maigana riu nie ndi Biblia-ini epio na ingigechwo ni undu njokaga Biblia-ini tauni iri answer of everything. Asante. Thank you Mwajimiwa. Umuthi ni wacira wega na wagenia ni wajaka na ni watuma nyone undu na njira ingi handshake ni andu eri handshake ti inclusive handshake ino ni andu eri icio ni ciugo cia Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri akiaria Inoro rucini thengio muno muini ogwetwo 90k kamso ukanati haha ndi hari roya gitoka na umigirire ciende oine na tukumenya makiria thutha ucio ni tuguthomithio uhoro wa guthie China kugira indo na uhoro wa macini njaga muno cie kuria bururi wa China tungirehe na ihote gukorwo igitwandika na tugithukumira nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe